Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩko kĩrĩa gĩteagwo ciara-inĩ na kĩrĩa kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gĩkoragwo gĩgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Kaingĩ gĩko kĩa indo iria ihũthagĩra hinya wa thitima kana riũa gĩtikũrĩkanaga, ona thengia wakĩo gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Ciana ciria andũ mahũthagĩra thikũ ici macigaga nyũmba na nyamũ icio ti njega tondũ no cituĩke harmful, no cituĩke harmful kwĩ mũndũ, nĩ no ci pollute cingĩ dispose ũru no ci pollute rũĩ, no ci pollute mĩgũnda na no ci pollute rĩera. Mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩrehwo nĩ ta kũ dispose electronic waste ũru nĩ ta nĩ cikoragwo na chemical ta lead kana mercury no cirehe thĩna wa maitho. Thutha wa kũmenya thĩna ũyũ rĩu mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũkuruhanio gũkĩrogota, ũndũ ũrĩa thengia ya gũtura mĩeke ya mawĩra wambĩtie kũhukia mogwati ma ũcenjia wa rĩera na kũhe bũrũri mwĩhoko wa kũgacĩra makĩria. Kũringana na mũtaaramu ũyũ wa kũramata gĩko gĩkĩ kuma We Center, ona thengia ya gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ bũrũri, gĩko gĩkĩ nĩ ũguni mũnene kĩngĩgarũrwo na gũthondekwo werũ. Nĩ gũgũkorwo na fertile soil harĩa we ta mũrĩmi ũgũkorwo ũkĩhanda indo ciaku na cigakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na elements iria cingĩthũkia mĩmera ĩno itũ. Koguo tũ collectaga nĩguo gũtheria environment na nĩyo tũreta green environment, a green even kũ provide a green economy by the end of Vision 2030. Indo ta TV, radio, kĩbũ cia thitima, kompiuta iria thũku na indo ingĩ ikoretwo ikĩgarũrwo na gũtuo itingĩ cia kũiriga, mahiga ma gwaka hamwe na indo ingĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirio na thengia ya kũhe Akenya aingĩ ũboco. Tũcollectaga tũkeheria plastic ĩrĩa of course ĩkũ affect mĩmera itũ, tũkeheria lead ta bulb ici tũkoragwo nacio mĩciĩ-inĩ itũ ciavunjĩka vunjĩka ũkoraga hena glass, hena mercury ĩho ĩrĩa of course ĩngĩkũra na mĩmera nĩ ĩthũkagia. Ĩndĩ nĩ thabarĩ ĩkoretwo na moritũ mayo, anyiti itemi sekta-inĩ ya kũramata gĩko makĩũria thirikari kũgũithia ngarama ya thitima na magoti nĩguo kũgacĩrithia sekta ĩno na ĩrĩa ĩrĩkanĩte no yandĩke andũ aingĩ makĩria ĩngĩnyitĩrĩrwo na njĩra njega. Mbeũ njĩthĩ harĩa makoragwo me handũ maikarĩte, mũndũ ndarĩ na wĩra, nĩ ũrarigwo rũciũ gũgatuka atĩa, kana ona ũmũthĩ nĩ warigwo ũrĩa mũthenya ũgũtuka. Niĩ wakwa nĩ kũmwĩra nĩ atĩ mawĩra mekuo, nĩ kũrĩa mũndũ maybe atarĩ arahingũka maitho, no mũrona thutha wakwa nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa mekuo ũngĩruta na ũtuĩke wa kuona kanyamũ, na nĩ wĩra ũkũhota gũkwehereria stress cia mũtũrĩre, na nĩ wĩra ũrakora gũtirĩ gũtirĩ gĩthomo kĩrendekana. Rĩu Akenya makĩũrio kũigĩrĩrĩka na kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu cia gũte gĩko kĩao na kũnyitanĩra na thĩ kũng'ethanĩra na mogwati ma ũgarũrũku wa rĩera. Thirikari yũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Kuma Utawala kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.